Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, ĩno nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twĩ haha twĩna mheshimiwa Kĩmani wa Ngũnjiri, twĩna wakiri Gĩcũhĩ. Twĩna wakiri Gĩcũhĩ na twĩna high flyer mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ. Ĩno nĩ ndereti ya cararũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Tabarĩra ĩno tũkũrehagĩra twĩna Wangeci wa Kariũki o rũcinĩ o rũcinĩ. Tũrarĩrĩria maũndũ marĩa marandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ici citũ rũcinĩ rũrũ na mũno mũno maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kwĩna demonstration thĩinĩ wa Nairobi na no iragĩthiĩ na mbere, na nĩ tũrona ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩthũkangaga, ũkona biacara nĩ irathiĩ na mbere na kũhũrwo. Ũngĩrora ngathĩti ĩno ya People Daily, hena mbica ĩ haha mbere, karatathi ka mbere ka supermarket ya kũrĩa mwena wa Tumaini. Supermarket ĩno ĩrakorirwo ĩkĩhũrwo na mahiga na andũ marakorwo makĩiya hĩndĩ ĩrĩa kũrakoretwo kwĩna mĩrũrũngano. Ũndũ ũcio nĩguo tũrarĩrĩria rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũthiĩte ũrorete mwena ũrĩkũ. No ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ nĩgetha ũnyitanĩre na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno, na ngũhota gũtũhũrĩra thimũ, namba nĩ 074 0 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7. Ũngĩcoka ũnyite ngathĩti oro ĩno ya People Daily, ũthiĩ karatathi ka namba 6 rĩ, karatathi ka namba 6 karĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gũkorwo akiuga nĩ right yake kana nĩ haki yake thĩinĩ wa katiba gũkorwo agĩaga gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano. Ĩyo nĩyo ĩrarĩ sign kana rũu nĩruo rũrarĩ rũri rwa mbere kana kĩonereria kĩa mbere gĩa gũkorwo atĩ mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ahota gũkorwo akĩyeheria thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. Na tũrĩ oro hau, andũ ana nao nĩ marakorirwo makĩgurario ũru mũthenya wa ira gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtabanio nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA. Mũtino ũcio ũrahanĩkire thutha wa arũrũngani acio kũrangwo nĩ ngari ĩrĩa ĩrageragia kũmathema. Mĩrũrũngano ĩyo nĩ ĩratabanirio mwena wa Gĩthumo na icigo iria ingĩ inyitaga ngwatanĩro ĩno ya NASA mbaru. Reke tũigue ũhoro ũcio wega kuma kwĩ Maũra wa Gunya. Ũũ nĩguo gwatinda gũkũ mũciĩ wa Nairobi, arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA magĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao ya o kiumia, makĩenda maabitha amwe a IEBC matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri Ezra Chiroba meherie mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo. No na kũrĩ ũguo, mũrũrũngano ũyũ nĩ ũgarũrũkire na gũtuĩka mũtino thutha wa andũ ana kũgurara ũru thutha wao kũrangwo nĩ ngari iria ĩkũgeragia kũmethema. Ũmwe wa acio ana kũrerĩkana arathirwo nĩ borithi arĩa makũhĩtanaga nao gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Arũmĩrĩri aya arĩa marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ cia IEBC maugĩte matikwenyenyũka ona hanini harĩ gũtigĩrĩra atongoria amwe a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ meherio wabici-inĩ. Tũkĩhũkĩra kaunti ya Gĩthumo, nakuo maũndũ makũhanaga o ta ũũ, kũrĩa anyiti mbaru a kĩama gĩkĩ marũrũnganire o itanya inene arĩ gwĩtia mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya IEBC. Maya magĩthiaga na mbere, mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ya NASA Raila Odinga nĩatanyĩtwo gũcera bũrũri-inĩ wa Ngeretha gwa kahinda ga thikũ ĩmwe. There's been a lot of speculation. I don't know why. I've just been invited to give lectures in the US, in Washington, in New York, and in London. But because of what we are going through in this country, I've only chosen to honor the invitation to give a lecture at Chatham House in London. And that lecture will be on Friday this coming week. So it is just going to be a one-day trip. Atongoria a kĩama gĩkĩ maugĩte magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno nginyagia mateta mao mahingio. Mũrũgamo wa NASA wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana nĩwonekete kwaga kwenyenyũkio nĩ kĩndũ kana ũndũ o wothe, kuona atĩ gĩkĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ kuma marutirie kũrũrũngana kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi. Njugire Mwaura wa Gunya, no ti Mwaura wa Gunya, nĩ Maina wa Mwangi, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. No tũhũrĩre thimũ, namba nĩ 074 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ngwenda twanjĩrĩrie handũ mheshimiwa ũkoretwo ũkĩarĩrĩria ũhoro waho mũno. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, na nĩ handũ he haha handĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, karatathi ka namba 6. Karatathi ka namba 6, ũngĩnyita ngathĩti ĩno rĩ, karĩrĩirie harĩa kĩenda biũ rĩ, "Embrace talks to heal hurting nation, clerics tell Uhuru and Raila." Andũ atongoria a makanitha muthenya wa ira naguo nĩ marakorirwo makĩra mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta, arĩwe mũtongoria wa bũrũri, na Raila Odinga, arĩwe mwena mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro, maikare thĩ maranĩrie nĩgetha makorwo tũkĩhonia bũrũri ironda iria tũkoretwo twĩ nacio, na nĩ kĩronda kĩa mĩeri mĩingĩ, kĩronda gĩkĩrĩtie mwaka. Hĩndĩ ĩrĩa IEBC ya Isaac Hassan yatuire kweherio rĩ, mheshimiwa wanjĩrire andũ a kanitha nĩo mathire kwĩ Uhuru, magĩthiĩ makĩmũsikiza, magĩthiĩ makĩmũthing'ĩrĩria, makĩmwĩra ĩtĩkĩra tu Isaac Hassan ehere nĩgetha thĩna ũyũ tweherere. Mo kiumia kĩrathirire, na kiumia kĩrathirire mokire makiuga nĩ kwagĩrĩire gũcenjio katiba, kuongererwo iturwa thĩinĩ wa executive, nĩgetha gũkorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo gũkorwo kwĩna inclusivity thĩinĩ wa thirikari. Mũtikuona ta megũcoka o harĩa twarĩ, mathiĩ maiguithie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, tondũ we ndendete ũhoro wa haro na ũndũ mũgũtinda hau mũkĩgucania? Ndũkuona ta mathiĩ mauge, "Ĩka ũũ, Mr President, nĩgetha gũkorwo bũrũri ũhone"? Mũtikuona ta egwĩtĩkĩra? Twanjĩrĩrie nawe, mheshimiwa Kabira, tũthiĩte kwĩ Nĩ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩrĩrĩ, akorwo andũ a kanitha nĩ marenda maũndũ maya mathiĩ wega rĩ, ũmũthĩ na mũthenya ũngĩ Raila nĩ augĩte kaingĩ kaingĩ atĩ we ndagũthiĩ gĩthurano-inĩ. Gũtirĩ kaũndũ kahũthũ ta gũthiĩ kũrĩ we gwake wabici mamwĩre andĩka marũa macio nĩgetha ũhoro ũcio wa mweri 26 rĩ tũke tũrĩkĩtie na mbunge. Nĩ tũrathiĩ tũhĩtũkĩtie watho wa kuga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrarĩ gĩthurano-inĩ ũkorwo ndũgũthiĩ na mbere nakĩo rĩ, ũmũthĩ thaa 8 nĩ tũrathiĩ kũhĩtũkia watho wa kuga atĩ ũcio ũngĩ nake ũgũtigwo rĩ akorwo nĩwe ũrĩ president. Cira ũyũ nĩ mũhũthũ, koguo mathiĩ kwa Raila andĩke marũa na ithuĩ tũhĩtũkie watho mweri 26 rĩ, tukauga nĩ birthday ya Uhuru na ũhoro ũcio ũthire. Ĩni. Ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ ũguo mheshimiwa arageria gwĩka atĩ gũtuonania gũtuonia wakiri? Niĩ wa mbere ndĩreyũria thĩna ũrĩ nakũ, tondũ gũgĩthuranwo mweri 8 Uhuru akĩhotana, Raila Odinga kawaida yake kwaga kũiganĩra agĩthiĩ Supreme Court. Athiĩ Supreme Court, itua rĩkiuma, gũgĩtuĩka gĩthurano gĩtiathire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gĩgĩtuĩka gĩcokerwo contrary na ũrĩa eciragia, tondũ nĩ njũĩ eciragia nĩ Uhuru ndagwĩtĩkĩra, tondũ Uhuru nĩwe president. Uhuru akiuga nĩ ndetĩkĩra gũcokera gĩthurano, onakorwo ndinetĩkĩra na maũndũ marĩa hau marĩrĩrio hau nĩ ũguo. Supreme Court. Na immediately IEBC chairman Chebukati akĩheana mũthenya wa gĩthurano. Immediately Raila akĩambĩrĩrio hĩndĩ ĩyo kuga atĩ ndana consultwo, na niĩ ngĩambie kwĩyũria atĩrĩrĩ, Raila ariganĩrwo ndarĩ thirikari-inĩ na IEBC nĩ tugaga nĩ is an independent body. IEBC yagĩrĩirwo kũruta wĩra ĩtakũrio nĩ mũndũ, tondũ katiba ũguo nĩguo ĩrauga. Gũgĩcoka rĩrĩa Supreme Court yathomire ma judgment ĩrĩ yothe, IEBC chairman agĩcenjia mũthenya ningĩ, akĩheana mũthenya wa mweri 26 nĩgetha maũndũ marĩa marĩrĩirio judgment-inĩ ĩyo mahote gũkorwo nĩ macenjio, tondũ nĩ ndirikanaga judgment ĩgĩthomwo Maraga nĩ augire atĩ mwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa marĩ maũndũ marĩa ndauga, I will not hesitate gũgakanja gĩthurano gĩacokerwo rĩngĩ. Na nĩho ithuĩ tũrahanire ta njumbe, tũraikara thĩ tũrauga atĩ nĩ maũndũ marĩa magwetirwo tũthiĩ kũrĩa bunge, tondũ nĩ tũcagũrĩtwo nĩ Kenyans na nĩ andũ othe nginya akondi, tũthiĩ twarĩrĩrie maũndũ macio tũmacenjie, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. Wĩra wa mũjumbe nĩ gũthondeka mawatho, ũcio nĩ wĩra ũmwe, na ũguo nĩguo tũreka. Na nĩ mahetwo chance ya gũka kuga watho ũyũ nĩ mwega, ũyũ ti mwega. Nginya kanitha nĩ mahetwo chance ĩyo, kũrarĩ na public participation, na tũtirĩ tũraigua andũ a kodi kana andũ a NASA mokĩte makauga atĩ kaũndũ gaka nĩko tũtarenda, no kũrega marega maũndũ marĩ mothe kĩnjumla. Na nĩkĩo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩkũ? Andũ a kanitha magĩrĩirwo mathiĩ Kũrĩ Raila mamwĩre wakorwo nĩ ũĩ ndũraiganĩra na gĩthurano wĩyeherie, wakorwo nĩ wendete bũrũri wa Kenya ũrĩa augaga rĩ, nĩ eherie tũtige gũthiĩ hathara ĩrĩa tũrathiĩ. Kĩwatho rĩ, Raila angiuga ũmũthĩ atĩ ndegũkorwo agĩparticipate thĩinĩ wa gĩthurano rĩ, kũgũthiĩ atĩa? Well, watho nĩ very clear na ngwĩciria wakiri nĩwe maybe ũngĩũria kĩũria kĩu wega no nĩwe wĩ sheria-inĩ, ona gũkorwo na ndĩ mũteti no understanding constitution ũrĩa ũtungaga yugĩte rĩ. Mawatho Nĩ marĩa tugaga. we egũthiĩ kũhũthĩra. Eh, noguo no ndũĩ tũtugaga tũkamatigĩra menderee namo, they are expert for that, but kuga ndĩrauga ndiramenya ũrĩa ndĩrauga, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, katiba kana watho nĩ ugĩte wega mũno makĩria atĩ president hatacagũrwo mũndũ ũrĩa aka hand over ekwenda gũkorwo arĩ okay president arĩ o president. That is the fact. Ũcio wakora marageria kwĩyugithia andũ a NASA atĩ matigathiĩ gĩthurano, makauga atĩ constituency cigana cingĩaga gũkorwo cithiĩte gĩthurano-inĩ, atĩ gĩthurano kĩu nĩ null and void. Let me tell you, nũ ũkwĩrĩte andũ matigathiĩ gĩthurano-inĩ? Nũ ugĩte ici nĩ threat cia NASA? Nũ ũkwĩrĩte ona kĩngĩthi mũndũ ũmwe kĩrĩ kĩrĩ kĩage mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, no gĩgatangathwo? The only the problem nĩ andũ a IEBC magũkorwo me tiarĩ kũbanga mũbango yo yothe kũrĩa yagĩrĩire, but gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ itua icio itingĩkinya. Right now kũrĩa areciria na andũ rĩ, twĩna andũ aitũ othe aya maroka, koguo they will vote, they will go in the polling station. Nona andũ aya ma maroka nĩ polling station nĩ koguo atĩ matigakorwo kwĩna andũ. We have people everywhere, nĩ itha nĩ mũndũ mekaga nĩ andũ erĩ, people will vote. Koguo rĩ, nĩ tũtige gũthiretenwo nĩyo na gwĩkĩrwo guoya. Njoke ngwĩre, rĩrĩa ithuĩ twarĩ ihĩĩ twĩ cukuru, tũngĩacogothanire nawe, ihĩĩ ciokaga gũgatuĩka no mũrĩrwo wa hwaĩ-inĩ mwauma cukuru, mũgathiũrũrũkĩrio, mũgatonya harĩa gatagatĩ, mũkabucwo, no mwaka mwĩke atĩa, no mwaka mũrũe. No kĩrĩa kĩguoya kĩambagĩrĩria atĩrĩrĩ, na ikĩo kĩhana mũndũ witũ, gũtirĩ kũgũthana ritho, gũtirĩ kũgũthana iniũrũ, gũtirĩ kũgũthana higo, ũkambĩrĩria condition o ira rĩu ũreka atĩa mwathi siasa-inĩ nĩ siasa. Don't give me condition tondũ kwĩ referee ũrĩa wĩna maũndũ marĩkũ. Tiga kuga ũhoro wa ritho, ndikagũthane ritho, mwambe mweherie atĩa, mwambe mweherie anga CEO. CEO maracokire igoti-inĩ na marerwo atĩrĩrĩ, mendere na election gũtiumaitie marĩ na, you see now harĩa ndĩratakia andũ a kanitha na ti othe, kwĩ mabishop wega mũno, tondũ tũrĩ na Bishop Michuki, tũrarĩ na Bishop Thuku wa Independent, na twĩna mabishop wega mũno ona PCA. Bishop ũrĩa You ega see, kĩrĩa kĩndauga nĩ rĩrĩ. Bishop ũrĩa ega, mheshimiwa, nĩ arĩa mararia ruga ĩrĩa we ũra kana No, no, no. mararia maũndũ marĩa we ũrenda. Bishop arĩa ega nĩ marauga atĩrĩrĩ, mehia nĩ metwo mehia, acio no bishop arĩa ega. No aya marathiĩ gũkunĩka mehia nĩ kũhĩa makahĩa na mwaki onao. Mahĩtia ma Because mahĩtia ndũngĩkunĩka ũkunĩke kĩndũ ũramenya atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ gĩkare na wĩ mũhunjia ũroka kũnjigĩra moko nĩkĩ, na ũbathiĩ ũkĩmenyaga ndĩ mũthenya na ndiĩtĩkĩrĩte kwĩrira mehia makwa. Nĩ mathiĩ kwĩrira, mambe mamwĩre sheria ya gũkũ na katiba ya gũkũ ĩrĩa nginya andũ a kanitha mathondekire yugĩte ũkĩruta mũndũ there is a process ya kũruta mũndũ wa IEBC. Nĩ mamenye atĩ o enyewe Chief Justice ruling yake yaugire process ndĩarũmĩrĩirwo ũrĩa yagĩrĩire. Koguo rĩ, nĩ mambe mete mehia mehia. Rĩira we haha hena mehia tondũ nĩregete kũrũmĩrĩra kĩ no kuga atĩ macite Uhuru na manyite rĩama marĩ hamwe rĩ, Uhuru nĩ kĩ ekĩte? Uhuru arũgamĩte na constitution, areka maũndũ marĩa magĩrĩire, na nĩ mũndũ wĩna Ngai. Reka ngwĩre na tikũmũtetera tondũ nĩ president wakwa, ũngĩkona mũndũ ũtunyĩtwo gĩthurano nĩ igoti etandũ kũrĩa itia ciarĩnjirwo nĩ mũndũ agatunywo gĩthurano na agacoka agatwĩra andũ aitũ nĩ tũcoke gĩthurano, ũcio nĩ mũndũ ũrahe igoti gĩtĩo na akahe katiba gĩtĩo na agetĩkĩra gũthiĩ. Nĩ ngwenda gũkwĩra ko Uhuru augire twĩ haha tũrĩa mbunge atwĩ haha rĩu tondũ nĩ mũnene witũ, nĩ twatunywo gĩthurano, nĩ tũthiĩ demonstration, we could have done it. No arori yake botiga kũrĩke arori yake ona atĩrĩrĩ, ndathi na njĩra ĩyo rĩ, nĩ ngũthũkia uchumi wa Kenya, nĩ ngũtũma andũ meke atĩa, makue. Ndũkariganĩrwo Uhuru ena record rĩrĩa twarĩ KANU magĩcindana na Kibaki, niĩ ndarĩ KANU, na rĩrĩa acindirwo nĩ Kibaki Ona ndeteire gĩtangatho uchaguzi ũtangathwo tondũ nĩ twacindwo twathire Serena nigetha gũtikagĩe na confusion ya andũ ake na supporters. Athire Serena akiuga niĩ nĩ ndetĩkĩra nĩ ndahotwo gĩthurano na rĩu nĩ ngũteka position ya opposition ĩrĩa yagĩrĩire na andũ magĩe na thayũ nĩ twahotwo na nĩ arĩire. Ũcio nĩ Uhuru No nake waugire ũguo. Mwendia wa matumbĩ ndũnyũ rĩ, ndanjagĩrĩria gũikia mahiga, ndanjagĩrĩria haro. Nĩ waikia mahiga. No ndaiga atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩ, gũtirĩ nĩ mwendi Thayũ. Thayũ mũno. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, nake mwendia wa ndũnyũ, mwendia wa Ũngĩikia mahiga. matumbĩ ndũnyũ rĩ, ndangĩthiĩ kwanjĩrĩria No kĩraigua Uhuru nake arũgamĩte Tondũ ũguo rĩ, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, ũngĩkarũmwo nĩ nyoka njirũ, mũndũ onaga kĩndũ kĩru ageka atĩa? Ũkora. Uhuru nĩ mũrũme nĩ nyoka njirũ na ithuĩ tũrĩ arũme nĩ nyoka njirũ. Koguo rĩ, nĩ maũndũ maya tũrameciria seriously na ikĩo ona mbunge aya marauga atĩrĩrĩ, nĩ tũcemanie kũrĩa tũcagũrĩtwo ĩ, tuge atĩrĩrĩ, nĩ amendment ĩrĩkũ tũngĩ. Chebukati nĩ arathire na chairman mathire igoti-inĩ marerwo mwethere na gĩthura Wakiri, na gĩthurano. Ta twerethere atĩrĩrĩ haha, tondũ nĩ njiguĩte nĩ tũraigua mũno ũhoro ũyũ wĩgiĩ constitutional crisis kana gũkorwo kwĩna confusion ya watho ugĩte atĩa haha. Ta twerethere, twĩre atĩrĩrĩ, kũngĩtuĩka Raila Odinga nĩ arega gũkorwo thĩinĩ wa gĩthurano, ndĩrenda gwĩtĩkia citigarĩte rĩu ciumia 2, ndĩrenda gwĩtĩkia ballot papers thĩinĩ wa thikũ cingĩ ta 5 ũguo nĩ cikwanjĩrĩria gũcabithio. Kũngĩtuĩka we nĩ auga ndekwenda, tondũ ira araugire, "I am not going to be involved in a pre-rigged election, a shoddy pre-rigged election," angĩtuĩka ndegũthiĩ thĩinĩ wa gĩthurano rĩ, watho ũrongoreirie maũndũ atĩa? Na tũiguithie rĩrĩ, rigging, what is the meaning na Gĩkũyũ, rigging? Kũiya Rigging, atũiguithie na Gĩkũyũ wega, tondũ harĩ niĩ rigging rĩ, yũkaga kĩndũ gĩkĩtwo. Can wakiri explain us that? Pre-rigged. Wa mbere rĩ, nĩ njugire o rĩngĩ, Raila Odinga ndeharĩirie gĩthurano gĩthiĩ na njĩra ĩno kĩrathiĩ naguo, tondũ ĩharĩirie atĩ Supreme Court yauga gĩcokerwo na Uhuru nĩwe president, Uhuru arĩ arege. Ũguo nĩguo Raila eciragia, no contrary na ũrĩa eciragia, Uhuru akiuga niĩ onakorwo ndinetĩkĩra ũrĩa maũndũ macio merwo hau, reke tũcoke gĩthurano. Na nĩ kĩambirie akoretwo akĩrehe itũmi ngũrani ngũrani, akauga atĩ ũmũthĩ akauga ũũ, agĩthiĩ kwa IBC kĩro kwa IBC kĩroko agĩcemania nao thaa 4, akiuga gũtirĩ ũndũ maiguithanirie, ũkaheo mũthenya, akauga ndakwenda. Mũico-inĩ arauga atĩ rĩu reke mawatho maya tũrathiĩ gũcenjia kũrĩa bunge, reke marekio, wona matiganwo namo niĩ nĩ ngathiĩ gĩthurano. No nĩ ngwenda kuga ũũ, tondũ andũ nĩ maroria mũno, njuge atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta wa mbere arĩ wabici rigari na gũtirĩ ũndũ atangĩka, tondũ nĩ president, ena mahinya mothe ma gwathana na gũtongoria bũrũri wa Kenya. Na katiba-inĩ article 140 and 136 ya constitution, niĩ ngĩcithoma cierĩ, wa mbere president akauma hau rĩrĩa gũkagĩa na president ũngĩ wehĩtithio, nĩguo president ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ akehera gĩtĩ-inĩ nginya gũkagĩa na president ũngĩ ũkehĩtithio. Koguo wa mbere kuga atĩ kũrĩ na constitutional crisis, ĩyo gũtirĩ. Ningĩ ũngĩthoma wega watho rĩ, kũrauga atĩ president agĩrĩirwo gũkorwo arĩ gĩtĩ-inĩ mĩaka 5. Na niĩ ona reasoning yakwa rĩ, ũngĩrora article ĩyo rĩ, reasoning yakwa twĩkiuge atĩ president mĩaka 5 ĩgagĩthira mweri wa gatatũ next year, tondũ mawatho maya mothe mathondekirwo rĩ, tũthiaga Supreme Court magathiĩ magataũrwo na nginya na watho ũcio no ũrorwo. No ũmũthĩ ũyũ Raila angiuga atĩ nĩ ehera gĩtĩ-inĩ kana nĩ ehera ihenya-inĩ rĩrĩ, wa mbere kũrĩ ma amendments tũreka kũrĩa bunge na nĩnjũĩ tũgũthiĩ tũhĩtũkie, nĩ atĩ angiuga nĩ ehera gĩtĩ-inĩ, nĩ ehera ihenya-inĩ rĩrĩ, Uhuru Muigai wa Kenyatta no kwĩhĩtithio agathiĩ ahĩtithio, na Kenyans magĩrĩirwo makorwo matagwĩtigĩra, tondũ wakorwo nĩ gũtĩa watho, reke ona Raila mwenyewe atĩe watho. Kũringana na wakiri ũrĩa twĩra, mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga angiuga nĩ ekwehera thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, then Uhuru Muigai wa Kenyatta No kuapishwo akaapishwo awe mĩaka ĩngĩ hatamu ya mĩaka ĩngĩ 5 ĩyo nĩ tamu ya kerĩ. Koguo rĩ kũringana na wakiri ũrĩa aratwĩra rĩ tũtiagĩrĩire gũkorwo twĩna guoya. Reke twambe tuoe thimũ. Kameme TV, hello. Ngura. Hello. Ĩ Ngura, ũhoro waku? Nĩ mwega mũno Ndung'u. Ĩ Thĩka kũhana atĩa? Thĩka nĩ kwega biũ. Ĩ. Ĩ geithĩria ageni acio mũthenya wa ũmũthĩ. Twageithĩka. Twageithĩka biũ. Ĩ na nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ũndũ wa mbere rĩ. Ai njuge mĩrũrũngano ĩno rĩ. Agĩrĩirwo magĩrĩirwo nĩ kuoya makinya rĩ okorwo nĩ thirikari kana nĩ igoti rĩ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũgamio. Tondũ ndĩrĩ na kĩhoto. Kana onokorwo ĩna kĩhoto rĩ. Matireka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ gũthũkangia indo. Nĩguo supermarket nĩ yathũkirio maĩ nĩ momborire maĩ. Haya rĩu nona ira naguo nĩ kũragĩire na mĩtino. Harĩ igoti kana okorwo no thirikari ũrĩa mangĩnjĩta itemi rĩu ĩrwo tondũ ndĩagĩrĩire na ndĩkinyanĩire rĩ. Na matireka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, this demonstration rĩ. Ketangĩtuĩka ya kũrũgamio na arĩa mena makinya macio. Aya tondũ wa naguo njuge atĩrĩrĩ. Raila okorwo nĩ matarakĩenda gĩthurano na nginya nĩ arathire rĩ. Nĩ ma nĩ auge tondũ no no ũrahe andũ no marahera aya arũmĩrĩri ake no marahera. Rĩu andũ mathiĩ hathara arĩa angĩ maunĩkanga atarĩ gũkũ ethiĩrĩire. Andũ ona arũmĩrĩri ake nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhĩga na mecirie kerĩ. Aya nĩ ngatho mũno Ngura, geithia mũno andũ a Thĩka. Aya. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Mbarire. Halo, ĩ nĩguo. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno ndĩ haha Kabati Center mwena wa Nakuru. Ĩ kũhana atĩa kũu Naikuru? Gũtirĩ na gũkũ tũramũnyita clear ndĩ mwĩraga signal yanyu ĩkorwo ĩ clear makĩria. Ĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na gũtũnyita mbaru. Right, reke njuge atĩrĩrĩ. Ĩ. Ndĩronire cira ũrĩa ũratwaritwo atĩ atongoria a IEBC meherio nĩ ũrateanĩirio. Nĩ mũkuona hihi njũria wakiri na mũtongoria ũcio wĩ kuma mbunge wa gwitũ Bahati ta andũ a NASA mehokete rĩngĩ kuona ũteithio harĩ igoti tondũ hĩndĩ ĩyo igoti nĩrĩronekire rĩramatũi mũndũ arĩ mwena wao rĩ. Nĩ mũkuona ta macũthĩrĩria igoti hĩndĩ ĩngĩ tondũ hau noho hihi mwĩhoko wao ũratigarĩte. Aya. O rĩu ndũkahere mũtambo-inĩ nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia andũ a Bahati mũno. Noguo noguo my brother. Aya, tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Hello. Ĩ ũhoro waku? Ĩ gũtirĩ na ũru Ndung'u. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuo? Ndona wĩ Gĩthũrai ĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩaku nĩrĩo rĩaritũ haha hanini. Atĩ ũrauga wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Stella. Fera. Ware. Ĩ ũhoro waku? Ĩ nĩ mwega biũ na ũru. Gĩthũrai-inĩ ya 44 kana nĩ ya 45? Gĩthũrai-inĩ ya 45. 45. Ĩ Na mwarahũka wega rũcinĩ. Ndageithia atongoria acio. Ĩ. Twageithĩka. Ĩ rĩu rĩ. Ingĩra ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ. Ĩ. Reke tuge ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩmako mũno nĩ kuona mũtongoria ũyũ wa NASA. Nĩ tondũ mũndũ wĩharĩrĩirie kwaria ma gũkorwo na bata na bũrũri wake kuma rĩrĩa rĩothe atũraga wathani-inĩ rĩ. Kwaria ma nĩ abatiĩ kuonania atĩ we arĩ na bata na gũkorwo arĩ gĩthurano-inĩ. No rĩu nĩ tũiguĩte kĩeha kĩingĩ mũno gĩtũmi nĩ tũrona biũ biũ ũrĩa mũtongoria witũ wa bũrũri atwĩrire atĩ ndarĩ na bata na gĩthurano. Rĩu ningĩ kwahoteka atĩa gũkorwo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria witũ wa bũrũri tũrona arorũra kũndũ guothe agĩetha kura nake nĩ hĩndĩ areciria ũrĩa gũthiĩ gũcera. Rĩu rĩ tũgakĩigua twĩna kĩmako. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda kwĩra andũ atongoria aya aitũ aya tũthurĩte na kĩama gitũ kĩa Jubilee. Atĩ ũndũ ũrĩa tũkũmera nĩ matigecirie kũgarũra meciria mao ũhoro ũrĩa matuĩte wa gũthiĩ kũrĩa gũcenjia watho. Gĩtũmi nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩmakĩtie mũno mũtongoria wa NASA nĩ tondũ nĩ arona biũ biũ atĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo kũrĩa atĩ ũhoro wa watho ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũgarũrwo atĩ nĩ arona kĩu nĩkĩo hau nĩho target yake ĩrarĩ ya kũhota ningĩ gũtũharagania rĩngĩ na nĩgetha mahote gũthiĩ gũcira kũrĩa atĩ ningĩ nĩgetha gĩthurano gĩkĩ gĩteanĩrio. Ithuĩ nĩ tũraigua atĩ ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra atongoria tũcagũrĩte matikae gwĩtĩkĩra ona korwo andũ aya marauga atongoria a makanitha nĩ marenda gũikarwo thĩ kĩndũ kĩrĩa tũkũmera mawatho marĩa maraugire nĩ mekũhetũkia ma make sure atĩ ũndũ ũcio nĩguo meka. Ningĩ atongoria aya makanitha nĩ matige ningĩ gũgĩtukania ningĩ mũtongoria witũ wa bũrũri ta ũrĩa mamwĩkire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ gũgĩcoka kumĩrĩra ningĩ mathĩna nĩ mageri kũmũhe thayũ na nĩgetha tũkorwo twĩna ihinda rĩega. Aya, nĩ ngatho mũno Fera nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a Gĩthũrai. Aya, rathimwo mũno na mũgĩe na mũthenya mwega na ũkĩgeithia wake ti mũno. Nĩ ngũmũgeithia nawe ũgĩe na mũthenya mwega mũno, nĩ ngatho. Okay, thank you. Ngatue thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ĩ Gatheru. Bana atia? Gũtirĩ na ũru ona hanini Gatheru ĩ, kamae kũhana atĩa? Kamae no riũa rĩrokire gũtiga arũme iharaĩ. Ĩ. He kameme wĩnako hau hakuhĩ tondũ thimũ yaku ĩna interference. Oh, ĩ, nĩ kahora horia, nĩ ũranjigua wega? Ĩ, thiĩ na mbere. Oh, ngeithĩria acio makũthikĩrĩria. Tũranyitĩka wega. Haya, thiĩ na mbere Gatheru tũgũthikĩrĩrie. Oh, nĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ĩ. Mũtumia ũgwĩtwo Raila, mĩcemanio ĩno ekaga rĩ. Ngwendaga kũmũkũria kana gatiba nĩ ĩmwĩtĩkĩrĩtie. Njoke njũrie atĩrĩrĩ. Uhuru akĩhĩtithio mũthuri ũyũ, rĩu aretwo baba Kobia. Aretwo guka Bonoko kwa ihinda rĩrĩ. Kana ndangĩrehe thĩna. Haya, reke njũrie. Njoke njũrie atĩrĩrĩ. Mũthuri ũcio ndĩrona agĩtwo Kĩmani rĩ. Arĩa nyina mwena wa Itito tondũ aigua makĩaria tũmona. Thiĩ na mbere na gũtwĩkĩrĩra bloko, nĩ ngatho mũno Gatheru. Haya, asante sana. Tũrathiĩte wega mũno twĩ ta bũrũri. Tũrakĩrĩ na mathĩna na gũtirĩ mathĩna matiagaga. No nĩ tũrathiĩte wega mũno tũkona economy nĩ yanjĩtie gũkũra, ũkona maũndũ nĩ manjĩrĩria nĩ manjĩrĩria gũcokereria ũrĩa hihi marĩ. Ona hĩndĩ ya Moi wa Kibaki, mũgathe Moi wa Kibaki no twathiĩte wega mũno. Biũ biũ. Tũrakinyire atĩa haha mheshimiwa? How did we get, yani tuhana ta bũrũri rĩ, tũrakinyire atĩa handũ atĩ nginya biacara citingĩhota kũrutĩka, nginya mũndũ ũraigua mũtumia ũcio ũretwo Bera ekũrĩa mwena wa Gĩthũrai araigua ena guoya, na gũkũ gĩcagi gwitũ ndaria na andũ, mũndũ o waria na mũndũ agakwĩra no nĩ ndĩraigua ndĩna heho mũno thĩinĩ wa nda. Twakinyire atĩa haha? Tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe tu, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo kweheria kĩhonia kĩu, mũigua na mahira cirutanĩrio. Raila gũtirĩ hĩndĩ arĩ aiganĩra gĩthurano-inĩ, no karora hĩndĩ ciothe ithurano iria cikoretwo kuo, hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano mwaka ũcio rĩ, biacara nĩ ihanaga ta ciragwa. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ we atuĩkire mũhũri wa biacara wa kwendia guoya, na gũtirĩ kĩndũ gĩkagĩra mũndũ wa biacara guoya ta kũigua atĩ biacara yaku ndĩgũthiĩ na mbere, tondũ hau nĩho ũrutaga gĩa kũrĩa. Na bũrũri ũngĩkorwo ndũrĩ na thayũ, gũkorwo siasa ndĩhoreire, ona biacara ndĩrutĩkĩkaga. Koguo hau niho twekorire twĩ haha, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ya gĩthurano mũndũ ũyũ wĩtagwo Raila nĩ atuĩkire mũndũ wa gũtũgiaga. Na tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda ihinda rĩrĩ tũrĩkie nake once and for all. Na ngakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ onake nĩ aramenya hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ rita rĩake rĩa mũico, risasi ya mũico nĩguo njugire. Na ithuĩ tũrĩ mbunge tũraugire atĩrĩrĩ, tũtikũmũhe chance hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria atĩ kana hihi ũmũthĩ angĩehera kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka. Wakiri nĩ acokia wega, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka. Katiba ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ president ũrĩa ũrĩ ho no ũgũthiĩ na mbere nginya hagoka ũngĩ, na ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ rĩ nĩ Uhuru, koguo no ũgũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa gĩthurano gĩgekĩka rĩngĩ. Na ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ, tũhĩte mũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ, twĩkĩre watho wa kuga atĩrĩrĩ, ona angĩrega gũkorwo arĩ gĩthurano-inĩ rĩ, ũrĩa watigwo nĩwe ũgatuĩka president, nĩgetha tũtigeke gĩthurano hĩndĩ ĩngĩ. Na njĩra nguhĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũrona nginya Raila nĩ arorire, githĩ ndarorire arathiĩ mũrĩmo. Gĩthaka ũngĩona kĩũra kĩrũgarũgĩte mũthenya thaa 6, ũmenye gĩthaka nĩ kĩmundire, na nĩ tũkĩmundĩtie mbunge, na tũrenda kwĩra Raila atĩrĩrĩ, haha hatirĩ njĩra ĩngĩ, tũkũrutĩtie na rũgongo nake Wanjikũ akũrutie na kĩanda, tũkumĩrie. Na ũguo nĩguo kũrĩ. Biacara nĩ ĩgũkwagĩra, na andũ aitũ mũtige kũgĩa na wasiwasi, tũnyitĩrĩire mwena ũyũ wa rũgongo biũ, na inyuĩ nyitĩrĩrani mweri 26 tumĩre biũ. Reke ngwĩre. Twarĩ haha mũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, mheshimiwa, cira nĩ tũkũhota ũyũ, maya maũndũ nĩ tũtige kĩmako. Rĩngĩ tũgĩthiĩ tũgĩthiũrũrũkwo gĩthemba gĩkĩ. Twakinyire atĩa haha twĩ ta rũrĩrĩ mheshimiwa, atĩ nginya tũrauga kama mbaya mbaya. No ndũ wĩ Atĩ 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 rĩkaume karĩa gekuma nĩtũkuongithia twakinyire atĩa haha? No twakinyia haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tondũ mũthamaki witũ na nyũmba itũ nĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa Ngai mũno, na nĩ twĩtĩkĩtie mbara ĩna gĩtũmi. Ithuĩ tũtirĩ tuona mbara tũrarũa ĩna gĩtũmi, tondũ no tũrarũa rĩu haha mbara ĩno ĩho rĩ ndĩrĩ na gĩtũmi. Na mũgĩkũyũ no mũkore no mũnyarire mũno makĩria atarĩ aramenya mbara ĩrĩa mũrarũa rĩ nĩ yakĩ. Mũgĩkũyũ arũaga mbara ĩna kĩhoto, na angĩmenya kĩhoto nĩ haha tarĩa twaingataga mũthũngũ, kĩhoto nĩ haha kĩrĩ, ndũkanathake nake mbara yake. No mbara ĩtarĩ na gĩtũmi rĩ ndamenyaga nĩ yake. Tondũ ta rĩu rĩ tũtingiuga tũkĩre tũcine bũrũri na tũrona hatirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa, gĩa gwĩka ũguo. Koguo rĩ andũ matikae kũgĩa na guoya, na nĩ ngũ-support mũjumbe mwenzangu ũrĩa arauga rutai wanyu wa 2026 ũkua kura akorwo nĩ tũgũkinya hau witũ wa bunge tũtigĩrei tandũ akorwo nĩ tũgũkinya hau. No akorwo nĩ tũgũkinya gũikia kura rĩ, akorwo nĩ tũgũkinya, tondũ ona mũndũ nĩ athire, ũũ nĩ athire, na akorwo nĩ athire rĩ, there are two things. Uhuru nĩ acindĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na Uhuru tũngĩthi kura no egũcinda. Rĩu angĩkorwo decision ĩyo nĩ wamĩkĩte rĩ, andũ nĩ matige gũtuĩka tarĩ issue. Ndaigua andũ angĩ makĩinaina atĩ rĩrĩa angĩthiĩ gĩthurano kũngĩhana atĩa, kaĩ Kĩmani Ichung'wa aga mũndũ wa kũmũbinga ekirwo atĩa? Gĩtũtangathwo atangathirwo. No ndũ acio nĩ andũ amwe. Andũ amwe atĩa? Nĩ andũ amwe, as in nĩ andũ amwe, nĩ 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 andũ, nĩ andũ arĩrĩ nĩ metanĩirwo, metanĩtio nĩ constituency ĩmwe. Reke ngwĩre, ona Kikuyu rĩ metanĩtio na constituency ĩmwe. Are you getting me? Nĩguo ndĩrauga. O ũrĩa metanĩtio na constituency ĩmwe rĩ, ona Kikuyu kũrĩa maugire nĩ Kĩmani na makĩmweherera na angĩtuĩka nĩ atangathwo rĩ, it's still the same thing. Nĩ tũtigie ũhoro wa guoya na tũtikĩenderie andũ aitũ guoya ona hanini. Nĩ tũtuĩte cira kĩrĩa gĩgũcira nĩ tũkuongithia. Yaciarĩra rũkũ-inĩ ĩreragĩra rũkũ-inĩ, yaciara mwaki ĩconaga mwaki na rũrĩmĩ. Koguo rĩ nĩ tũkinyĩte hau, na mũgĩkũyũ auga ciaigana nĩ ciĩka atĩa? Nĩ ciaigana. Nĩ ciaigana. Hau nĩho twĩ tandũ rĩu rĩ, what do we do? Nĩ tũrahoya Ngai tũgatigĩra mũndũ maũndũ mothe, agathũkia bũrũri, agathũkia economy. Na ũmenye ona gũthũkia economy is a crime. Katigwo akiri? Nĩguo. It's a crime. Na rĩu rĩ mũndũ ũyũ nĩatige kwĩhithĩra kũnene. Ũngĩũria Uhuru na Ruto matwarirwo ICC nĩkĩ rĩ, we are also asking and challenging ICC. Nĩ mambĩrĩirie system ĩrĩa yatũmire mafail ya kũmenya maũndũ ũrĩa mambĩrĩirie. They can see Raila agĩrĩirwo kuoya ICC for today, because ona ageria kwĩhitha rĩu atongoria demonstration, auga demonstration nĩ no ndaronekana, na akanozo nao ndaronekana, arakorwo ehithĩte handũ, no akera andũ meke atĩa? No andũ acio magĩthiĩ kũu rĩ, no ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ, ũngĩgakora nguru ĩ metha igũrũ rĩ, he mũndũ mĩigĩrĩire. Mũndũ mĩigĩrĩire hau. Tondũ rĩrĩa aigĩrĩra metha igũrũ. Koguo naguo rĩ, demonstration ĩngĩkorwo na ĩgĩkwo rĩ, he ũrĩa ũtongoretie demonstration ĩrĩkũ? Demonstration ĩyo Raila njĩra ĩrĩa yatwara Kenya ti njĩra njega. Uhuru erwo acoke, athire atũraga nja ahoyaga kura, gũthaithana, kwĩra andũ policies ciake, na andũ othe nĩ mokire. Mũndũ ũyũ andũ arĩa nao nĩ arĩkũ? Option yake nĩ propaganda atĩ nĩ kũgũrwo maragũrwo. Tũtikĩrwo thoko ya kwendia ndũĩ ĩhũragĩrwo ngengere kũĩ, tondũ ithuĩ kũrĩ andũ tũngĩenda kũgũra, tũkĩrwo ngengere ĩyo rĩ yendagĩrio kũ. Nĩ atige gũtua andũ acio maroka nĩ akĩgu. Second, kũrĩ na kĩndũ marauga, makauga atĩrĩrĩ, atĩ ona andũ acio maroka rĩ gũtirĩ kura menacio. Let me remind them, andũ a NASA, gũcinda gwa kura kũringana na katiba itũ nĩ 50 plus One. 1. Kura ĩmwe. Ũcio ũroka ũmwe ũmwe ona atarĩ na mũka ũmwe, ĩyo kura nĩyo tũrenda, tondũ gũcinda nĩ 50 plus 1. Koguo rĩ, Raila nĩ atige gũtwĩhithĩra, na ICC na athũngũ nĩ matige gũtwĩhithĩra, na andũ a bishop a kanitha maratongoria maũndũ matagĩrĩire maikario nĩ bishop arĩa angĩ merwo mehia metwo kĩ mehia. We nĩ ũhĩtĩtie Raila nĩ ũndũ wa IEBC. Ũrenda ũnjĩre ona andũ aya makanitha matingĩra Raila mũmbunge ũyũ waku kũruma Uhuru ciugo iria amũrumire nĩ ũru, andũ a kanitha matingĩmwĩra ũguo. Araugire mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino araugire ndangĩbocwo nake ku apologize. Mheshimiwa, tareke ngũrie atĩrĩrĩ, hau nĩho tũrorete ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũraboci mũndũ ũrĩa ũngĩ gwĩka ũndũ onokorwo nĩ ũndũ ũronekana nĩ ũndũ wa kĩhoto, gũtirĩ mũndũ ũraboci. Ithuĩ twĩkaragio nĩ Uhuru thĩ na ame haha tũthiaga PG tena twĩrĩgĩte. Uhuru atwĩrire atĩa? Ndikwenda kũigua ciaca cia kabira. Cia kũruma andũ. Gĩthugu atwĩrire. Nĩguo ndakwenda. Icio cia irumi ndekwenda atwĩrire ithuĩ PG na agĩtwĩrwo, and it was open to everybody. Ona nĩ agĩrie kwĩra andũ ake mehia nĩ mehia Babu Owino. Kũruma Uhuru kana kũruma mũndũ ũngĩ wothe, gũtirĩ mũndũ na right ya kũruma mũndũ ũrĩa kĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũhoro ũcio nĩguo haicagia tension. Tondũ Uhuru rĩ nĩ arĩ andũ ake na nĩ supporters ciake. Rĩrĩa weka ũguo aruma nginya atumia rĩ, we are there, we feel a lot of pain on that. Kũngĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo Raila tuge nĩ eherera, tuge nĩ athiĩ na Uhuru nĩ apicwo tamu yake rĩ ta mũtongoria wa bũrũri, politically rĩ Uhuru nĩ egũkorwo ena tuge moral standing ya gũkorwo agĩathana ũrĩa angĩkorwo kana agĩtongoria, tutige kuga gwathana gwatigĩirwo Moi, nĩ egũkorwo agĩtongoria bũrũri ũyũ. Moral authority yake ya gũtongoria bũrũri ũyũ rĩ nĩ ĩgũkorwo ĩna ihũra, nĩ ĩgũkorwo ĩhũra. Wa mbere ũngĩrora article 1 ya katiba ĩrĩa tũrĩ nayo yaragia ũhoro wa sovereign power, na ĩkauga Kenya is a sovereign nation, atĩ hinya wothe umaga ũkoragwo umĩte kũrĩ andũ. Katiba ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩthondeketwo nĩ Wanjikũ. Wanjikũ agaikara thĩ akauga ngwenda gũtongorio na njĩra ĩno, ngwenda gũthiĩ na njĩra ĩno, na nĩguo andũ maikarire thĩ magĩthondeka katiba. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩrĩa atuĩkire president oire Bibilia akĩhĩtithio na akiuga atĩ nĩ agũtĩĩa katiba ya Kenya na mawatho marĩa marĩ kuo, na noguo akoretwo agĩthiĩ na mbere na gwĩka. Na nĩ tũĩ wega na tũgacokera o rĩngĩ mweri 8 Uhuru nĩ ahotanire, Raila agĩthiĩ igoti-inĩ gĩkĩrwo gĩcokerwo. Na nĩkĩo tũrathondeka mawatho tũkauga atĩ Raila Odinga ũmũthĩ angiuga nĩ eheria gĩthurano-inĩ, auge ndaga participate, Uhuru no gũthiĩ agathiĩ ehĩtithio, na athiĩ ehĩtithio rĩ akahĩtithio auge nĩ ngũtũmĩkĩra niĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ndetĩkĩra gũtongorio na gũtũmĩkĩra watho wa Kenya na katiba ya Kenya. Koguo agakorwo arĩ wabici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No katiba oro ĩyo rĩ, andũ a NASA, andũ arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ya NASA rĩ, maugaga article ĩrĩa ya mbere ya katiba yugĩte ũhoro wĩgiĩ mũkenya gũkorwo atĩ nĩwe supreme, yani he Ngai alafu he mũkenya. Mũkenya nĩwe namba ĩmwe thĩinĩ wa katiba ĩyo, na mũkenya no akorwo akĩ exercise right yake either directly kana makĩgerera ajumbe arĩa mathurĩte. Koguo rĩ kũngĩkorwo mwena wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akoithio, nĩ akehĩtithio ta mũtongoria wa bũrũri rĩ, andũ aya a mwena wa mũng'ethanĩro mangĩũka maquote mauge mauge article 1 ya katiba ũrĩa yugĩte rĩ, step ya wewe ĩngĩ ĩngĩkorwo nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ ngwenda kuga article 1 nĩ strong mũno, tondũ hinya wa andũ rĩ kana sovereign power, it is exercised through the ballot. Gũikia kura nĩguo mũkenya aragia, na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa Raila arorĩra, tondũ nĩoĩ mũkenya nĩohĩgĩte na akamenya ma na akamenya mũndũ wendete bũrũri wa Kenya. Andũ ũngĩrora history ya Raila rĩ, tũrore kuma 1982 1982 akĩgeria kwarũra thirikari ya Kenya, tũracoka tũroka 2007 akĩrũithia akĩona mũkate nusu, 2013 akĩaga kũiganĩra agĩthiĩ Supreme Court ĩgĩtua itua na gwĩtuĩka Uhuru nĩ ahotanĩte. Rita rĩrĩ ningĩ araga kũiganĩra, history yake nĩ ya kwaga kũiganĩra. Na ũngĩcũthĩrĩria ũrĩa kũrathiĩ Kenya-inĩ rĩ, andũ othe rĩu maumĩte mwena wa Raila, arĩa marauga Raila makauga baba nĩ maumĩte tondũ nĩ monete ma, tondũ mecirĩtie nĩ marĩ atĩ gĩthurano gĩtiathire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Magacoka makona mũndũ ũyũ rĩ ũrĩa ciĩko ciake na mĩario yake ndĩratwarana, akauga nĩ atĩĩte katiba no tiguo atĩĩte. Ndĩronire mũthenya ũngĩ akiuga atĩ nginya mbunge ndaramĩtĩĩa, na kũrĩ na andũ ake kũrĩa a NASA marĩ kũrĩa mbunge. Ona rĩrĩa kwĩrirwo atĩ kĩama kĩa NASA gĩtware andũ arĩa makũnominĩtwo rĩ, githĩ ndatwarire? Nĩkĩ ararega gwĩtĩkania na institution ĩyo? Onake once arĩ mũjumbe. Koguo rĩ angĩkorwo ũrĩa aragia rĩ ũhoro wa katiba ya Kenya rĩ, nĩ arie na ciĩko ciake ciĩke ũrĩa. No tũrauga atĩrĩrĩ, gĩkuũ kĩa nũgũ nĩ gĩkinyĩte na mĩtĩ nĩ mĩtenderũku, na mweri 26 eherie kana agakweheria, Uhuru nĩwe ũgakorwo arĩ president. Article ya mbere thĩinĩ wa katiba yugĩte all sovereign power belongs to the people of Kenya and shall be exercised only in accordance with this constitution. Hinya mahinya mothe Ĩyo weheria rĩu Ngai ũhoro-inĩ ũyũ wa Kenya, mahinya mothe marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ me thĩinĩ wa andũ, na no makorirwo makĩrutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yandĩkĩtwo thĩinĩ wa katiba. Njĩra ĩmwe yandĩkĩtwo thĩinĩ wa katiba nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano, na nĩkĩo tũrona andũ a NASA magĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana. Nĩ yandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ right to picket and right to demonstrate. Mũtongoria wa bũrũri, na ndĩrenda tũrore mũno hau ha angĩtuĩka nĩ ekwapicwo, tondũ hau nĩho rĩu tũroretio atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga angĩeherio rĩ, step ĩrĩa ĩngĩ andũ aya angĩ a NASA na andũ aya na andũ arĩa maramũnyita mbaru Raila Odinga rĩ, ĩrĩa mangĩoya rĩ, nĩ step ĩrĩkũ ĩngĩ na ĩngĩtwara bũrũri na direction ĩrĩkũ? Gũtirĩ ũndũ mũnene ũgwĩkĩka. Niĩ ndirona ũndũ ũgũka tondũ rĩrĩ, ũngĩrora kĩama kĩa Jubilee rĩ, kĩama kĩa Jubilee ta rĩu tũrarĩ msafara na gũkũ Nyĩrĩ, na tũrarĩ nginya na ajumbe andũ a kuma nginya Nyanza, a Okeyo, andũ a kuma nginya stronghold cia NASA. Na Jubilee ũngĩmĩrora rĩ, gũtirĩ kũndũ bũrũri ũyũ ĩtena mũjumbe kuma mwena ũrĩkũ nginya ũrĩkũ, no NASA rĩ ĩkoragwo na ajumbe kuma o mwena wa Nyanza na hihi Coast na Wiper. Koguo twenda kuga democracy nĩ kĩ? Democracy nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa aingĩ ũrĩa mauga rĩ, nginya acio anini no nginya marũmĩrĩre. Na angĩkorwo hihi Uhuru anyuithio muma kũrĩ mũndũ ũgakorwo na gaceni ka ũndũ ũcio rĩ, no athiĩ igoti-inĩ. Na angĩkorwo akwenda kumĩra barabara athiĩ akarũrũngane rĩ, nĩ mwĩtĩkĩrie. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ndwĩtĩkĩrĩtio gũthũkia indo cia mũndũ. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, tear gas ĩkĩrĩ kuo ya kũigana ya kũdeal na andũ aya kũngĩkorwo, tondũ we wĩ biacara-inĩ no nginya ũprotectwo. Kuga atĩ nĩ ũrathiĩ kũrũrũngana ti kuga ũke ũthũkie indo ciakwa. Na nĩkĩo thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ ũgũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ rĩ, tear gas iko ya kũtosha. No rĩu hau naho rĩ, ĩyo tika ũguo tiguo ũrĩa tugaga na gĩthũngũ gũkorwo mwĩ counterproductive, tondũ wa rĩrĩ, tear gas yahũrwo rĩ, ndĩrahũrwo atĩ ongorwo wĩ wa NASA no we ũkũnyua. Ona mũndũ ũhingũrĩte nduka yake harĩa no arĩnyua tear gas oro ĩyo. No nĩ twakweheria bara. Twakweheria bara. No rĩu biacara thaa icio ndĩngĩrutĩka wĩra. Na ũndũ ũrĩa tũrageria haha rĩ, tondũ ithuĩ tũrauga tũrĩ andũ a business community rĩ, ũndũ ũrĩa tũrageria haha nĩ atĩrĩrĩ, biacara citũ cithiĩ na mbere na kũruta wĩra, andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao. No rĩu kũngĩkoragwo atĩ o kiumia kuma rĩu, na tũreterera mũno atĩ ũhoro ũyũ ũkorwo ũgĩthira mweri 26, no nĩ kũronekana ta ningĩ tũroretio direction ĩngĩ. Mheshimiwa, kũgũthiĩ atĩa? Kana tũgwĩka atĩa? Tondũ direction ĩrĩa tũroretio rĩu rĩ, nĩ atĩ tweterere mũtongoria wa bũrũri apicwo, macoke ningĩ kwanjĩrĩria thogothogo ya gĩthemba kĩu. Atĩrĩrĩ, maũndũ mau rĩ, tũngĩmarora wega historia-inĩ rĩ, na tũrore Biblia-inĩ rĩ, kwarĩ ngoma na kwarĩ Ngai. Na Ngai arĩ na hinya wa gũtua tũtikanakorwo twĩna mehia kana tũgĩthiĩ mehia-inĩ. No tondũ nĩ amenyaga mwanadamu no agetha kaũndũ kangĩ na hau rĩ, angĩheo option ĩmwe no mũhaka ethe kaũndũ kangĩ na hau. Nĩkĩo augire nĩ atũhe meciria, nĩ atũhe akiri, ngoma nake akorwo arĩ oho, twĩtuagĩre maũndũ ma mega namo na moru. It's the same. Gũtirĩ hingo maũndũ maya ma ciatha ũgatuĩka atĩ gũtirĩ na opponent. Kana in the world na ũnjĩre thĩinĩ wa thĩ nĩ hatarĩ ũguo atĩ hena opponent, hena andũ arĩa marapinga ũndũ, harĩ andũ arĩa mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Second, gũtirĩ na mwĩkũ nĩ augire gũtirĩ thoko ĩtarĩ mũgũrũki. Ndĩngĩtuĩka complete ĩtarĩ na mũgũrũki. Jesu nake nĩ ũcio akiuga no mũhaka mũkorwo mwĩna mũndũ ũyũ nĩgetha mwĩtuagĩre. Kaĩ mũndũ ũcio arĩ ũ? Na njoke ngũrie kĩndũ kĩmwe. You are my friend. Ũtige gũtwenderia guoya. Ndũgatwenderie guoya. Niĩ? Ĩĩ. In person. Nĩtwĩtĩkĩrĩte atĩrĩrĩ. Niĩ Ĩĩ, as a person, reke ngwĩre mheshimiwa. nĩũratwenderia guoya. Niĩ ndĩ na guoya no nginya Acha. njuge. Niĩ ndĩ na guoya rĩ. Reke ngwĩre. Na to niĩ. Ndakwĩra- Mũtumia ũcio wahũra wĩtagwo Fera rĩ. Yes. Fera auga atĩa? Mena Twagĩrĩire kaguoya. kũmahe hinya ithuĩ Andũ twĩna arĩa- wĩtĩkio wa kuga atĩrĩrĩ, nĩtwĩtĩkĩrĩte kĩrĩa gĩgũciarwo nĩtũkuongithia. Rĩu ũcio tiguo wĩra wa- Yes. ũcio nĩguo wĩra Na wa- nĩguo ndĩrauga haha. Okay. Atĩ kĩrĩa gĩgũciarwo nĩtũgwĩka atĩa? Nĩtũkũ- Nĩtũkuongithia hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ithuothe Na twĩna hinya wa njoke ngwĩre kuongithia ũndũ kĩrĩa ũmwe. gĩgũciarwo, mheshimiwa. Na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe. Gũtirĩ mũndũ ũkuaga kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Gĩkuũ Nĩ kĩmwe, nĩ nĩ rita kĩmwe. rĩmwe. Na gĩũkaga kana ũrarĩ mũrwaru no ndũgakua na ndagĩka ĩno ũgakua. Nĩ tũtige gwĩkĩrwo guoya kana kuona rĩrĩ maũndũ maya ta matangĩkorwo meho. Angĩkorwo Jesũ nĩ etĩkĩrire maũndũ maya rĩ, na Ngai akiuga Ndamũtũmĩra mũriũ wakwa niĩ akue nĩ ũndũ wa mehia manyu. Na no twethagĩrĩra kĩndũ kĩngĩ tũtũratũhunjagia. Rĩu niĩ nawe mũcigua niĩ nawe no ũrendia niĩ nawe no ũrendia guoya tondũ harĩ niĩ ndauga atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa gĩkuũ na twĩtĩkĩre ũhoro wa gũkua. Ndauga atĩrĩrĩ kĩrĩa gũcio nĩ tũkuongithia nĩ kuga atĩa siasa no mũhaka ithiĩ na mbere na no mũhaka tũthurwo kĩdemokrasia na reka njoke ngũcoke kuga atĩ he magoti merĩ ũtangĩbingana namo thĩinĩ wa thĩ tu igoti rĩa matu-inĩ ndũkabingana narĩo rĩu nĩ rĩa Ngai na Ngai nĩ augĩte ibuku-inĩ gũtirĩ ũtagaturia maru mbere ya kĩ mbere yake mbere ya Ngai. Itua rĩa kerĩ nĩ rĩu ũratũgwetera rĩa democracy ĩrĩa tũthondekete gũkũ that hinya wothe wĩ moko-inĩ ma kĩ ma raia. Koguo raia ĩngiuga nĩwe athuri aya me haha rĩ marĩ na andũ mabinganaga nao ona ithuĩ na mũndũ ũrabinganaga nake no Wanjikũ aratua itua aya nĩwe kwe ĩyo nĩyo democracy ĩrĩa ĩho. Wa kerĩ kuga atĩ tear gas ciahũrwo andũ angĩ nĩ manungĩrwo nĩcio rĩ marahũrwo tũkĩ protect bigger things tondũ reka ngwĩre tondũ ũrĩthi na nyamũ icio wohaga na kũu thutha andũ aya makĩhanyũka gũkũ ũkarutwo ũgoka ũtarĩ kuo we reka ngwĩre. Koguo rĩ handũ harathĩnjwo rĩ hatiagaga kĩ thakame hatiagaga thakame. Koguo rĩ na ngũrie kĩũria kĩmwe Mombatha nĩ gwekwo demonstration no nĩ tear gas rĩa mekĩte rĩa mbere no nĩ tear gas gũtirĩ no nĩ thigari ciaihũrĩte ũguo mũthigari ũtangĩmũcogotha ndarĩ na cira nawe tondũ ahetwo akũ protect ndũkahũrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtaretĩkania nawe na acoke nake akũ protect we ndũkahũre mũndũ ũrĩa ũngĩ no hangĩũka gatagatĩ rĩ egũtwethera na kĩ na egũtwethera na tear gas ĩyo. Koguo gũkunda mbakĩ ĩyo rĩ rĩmwe hanini rĩ ona ũrakĩigua makĩdemand andũ aya nĩ andũ sick ũraigua makiuga atĩrĩrĩ o enyewe demonstration mekire rĩ demonstration no ti complete tondũ tũtinahũrwo na tear gas na tear gas ĩkoragwo na igoti ritũ rĩu mũndũ wa mũthemba ta ũcio ũngĩmũcokeria atĩa ithuĩ tũmenye atĩrĩ mũndũ ũcio ndaimono ũrĩa ciarutirwo ngũrwe-inĩ rĩ igĩikio maĩ-inĩ rĩ he handũ ciathire he mũndũ ũngĩgĩcokia atĩa yes mũndũ mũrute nguo na reka ngwĩre mbica ĩyo nĩ ndamĩona. And let me tell you, it's unfortunate. Tondũ wĩtĩkio witũ ithuĩ mũngĩkorwo ũngĩthiĩ kũruta nguo nĩgetha wonekane atĩ we mũndũ wa bata mũno makĩria rĩ matingĩgũcagũra tondũ moe mau nĩ mehia. Mwanake ũrĩa wathire Gĩthumo akĩruta nguo rĩ akĩoha nguo aumĩte gwakwa Naikuru akĩruta nguo Gĩthumo useless person ararĩ just a sycophant in Naikuru agĩthiĩ Gĩthumo akĩruta nguo agĩtigwo njaga na aracagũrĩrwo nĩ mujibu wa Gĩthumo. It is the way how to elect the people gũtwĩra atĩ ithuĩ tũkarute nguo nĩgetha ũcagũrwo. Are you seeing andũ acio culture yao na maũndũ marĩa mendete you can see they are bad things because ũmũthĩ ũngĩruta nguo no ũcagũrwo he Gĩkũyũ ũrute nguo we ũngĩinũka kũ reka ngwĩre no andũ aya rĩ nĩ ekũruta nguo akeanĩka ũguo atĩ ararũĩrĩra baba na followers yake rĩ agathurwo maratiga MP ũrarĩ mwega mũno a very good MP no ũyũ wa njaga mũgũrũki rĩ mauga nĩ meka atĩa nĩ megũcagũra no ningĩ rĩ maũndũ mau mena macokio Bibilia-inĩ rĩrĩa Jesu atwarirwo rĩ o crucify rĩ kwambwo mũtharaba-inĩ rĩ andũ maugire atĩa tũrekererie mũici no ambe kĩ Jesu nĩ Firaũ watua cira ũcio augire atĩrĩrĩ akiuna karamu gatune niĩ mũndũ ũyũ harĩ niĩ ndarĩ na mahĩtia ndarĩ na mahĩtia no tondũ nĩguo mwauga no tondũ nĩ inyuĩ mwaigua rĩu ndĩrenda gũcokera hau no tondũ nĩ inyuĩ mwauga the power lies with the people with the people akiuna karamu akiuga niĩ ndehera niĩ harĩ mũndũ ndarĩ na mwĩ na mehia no because of the power of the people nĩ ndetĩkĩra ũguo mweka atĩa tũ crucify Jesus twambe kĩ o ũguo noguo tũretĩkĩra atĩrĩ Uhuru arĩ na 80.2 million that is the power of the people and that is democracy. Aya marĩ anyinyi ithuĩ twarĩ aingĩ nĩ process ĩrĩkũ ĩngĩtũma tũikaranie hamwe nĩ gwĩtĩkĩra katiba itũ na tũthiĩ gĩthura tũthiĩ gĩthurano-inĩ. Mheshimiwa nĩ tũrenderia Agĩkũyũ guoya na nĩ twagĩrĩire kũmenderia guoya tũrĩ haha kũmomĩrĩria noguo mheshimiwa Ngũnjiri auga Atĩ twĩharĩirie kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ tũkuongithia. Na nyambe ngwĩre harĩ kaũndũ woria. Woria atĩ mweri 26 Raila angĩeheria Uhuru ehĩtithio rĩ, kũngĩthiĩ atĩa? Njuge Uhuru nĩ gũikarĩra gĩtĩ sawasawa. Ahana ta president wa Kenya. Mũndũ ũrĩa ũngĩgeria kũrehe thĩna, kũrĩ na institutions nyingĩ mũno cia kũdeal na mathĩna marĩa mangiumĩra. Na ũngĩrora chapter 4 ya katiba yaragia ũhoro wa Bill of Rights, na nĩho gũkoragwo nginya right ya gũthiĩ kũ demonstrate. No demonstration iria ciagĩrĩirwo gwĩkwo gĩkatiba rĩ, nĩ gũthiĩ gĩthayũ ũtagũthũkia indo ciene, na twagĩrĩirwo tuone Raila akorwo ũrĩa aragia, na nĩ njugire o rĩngĩ rĩ, ciĩko ciake na mĩario yake ciagĩrĩirwo gũtwarana. Agĩrĩirwo kwaria auge kũrĩa Gĩthumo supermarket icio ĩrathũkirio, agĩrĩirwo aumĩre arie auge andũ nĩ mũrekire ũru, na agĩrĩirwo kuga atĩ wakorwo nĩ mũrathiĩ kũrũrũngũkana mũtigathũkie kĩndũ kĩa mũndũ. Nĩ tũrona andũ arĩa maroragirwo nĩ ngari makiumĩra, nĩ akwaria hau ũguo. No mũthigari angĩringwo, Raila ndaragia. Indo ciene cingĩthũkio, Raila ndaragia. No rĩrĩa kwahutio kana na rithathi kĩmahĩtia, hĩndĩ ĩyo nĩaumagĩra kwaria. No rĩrĩa kũrekwo waganu, Raila ndaragia. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tũtirendia guoya, nĩ twĩharĩirie na nĩ tũhĩgĩte, na ngarĩ ndĩoĩ gũkunya nĩkuo nĩyonirio. Koguo nĩ tũhĩgĩte nĩ maũndũ marĩa marathire na mbere, na nĩkĩo tũraugire nĩ tũgũcenjia mawatho nĩ ũndũ wa rũciũ. No tũkauga atĩrĩrĩ, maũndũ macio mothe tũreka rĩ, tũramekĩra kĩwatho-inĩ. Na nginya gĩkatiba rĩ, Uhuru maũndũ marĩa mothe areka rĩ, areka gĩkatiba, tondũ tũrenda bũrũri witũ ũgĩe na thayũ. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, andũ aya kuma kũrĩa Western maumĩte rĩ, makauga magoka marona magoka Jubilee rĩ, nginya kũrĩa Mombatha rĩ, tondũ nĩ monete ũtheri, makona gũtirĩ mũndũ wĩharĩirie economy ya Kenya ĩcoke thĩ rĩngĩ. Bilioni icio 15 cirahũthĩrwo ciagĩrĩirwo gwĩkwo ũndũ ũngĩ, citeithie bũrũri wa Kenya nĩgetha gũthiĩ na mbere. No ngauga atĩrĩrĩ, ngĩenda kũrĩkia, ngauga atĩ gĩtuo kĩa nũgũ nĩ gĩkinyĩte, na nĩ tũhĩgĩte, na nĩ njũĩ Ngai nake tondũ nĩ tũmũhoyaga, na nĩ onete kĩrĩro gĩa Kenya, nĩ hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩrĩo nĩ thĩna rita rĩa mũico. Tũtikarĩo thĩna rĩngĩ gũkũ Kenya. Haya, mheshimiwa, comment yaku ya mũico. Hakwa nĩ gũkena nĩ ũndũ wa gũka gwa Kameme, na njokerie andũ a Mũkũrwe-inĩ ngatho, na ndĩmere Mũkũrwe-inĩ nĩ ndĩnyitĩrĩire ndĩ mbunge, na mĩbango ĩrĩa twabangĩte ya Mũkũrwe-inĩ ya gũkorwo nĩ tũrenda gwĩkĩra barabara rami, gũkĩria gĩthomo, gwĩkĩra thitima, na maũndũ marĩa mothe twabangĩte ma maĩ, na kũrora andũ ethĩ gũtigĩrĩra atĩ taranda nĩ twacikũria na twamethera mawĩra. Maũndũ macio mothe ndĩonamo, na maũndũ macio nĩ tũkwambĩrĩria gũthondeka blueprint ya ũrĩa tũkũmaruta, na ndĩmwĩre hapa juu nimeshikilia. Na inyuĩ harĩa thĩ mũnyitĩrĩre. Tũrute wĩra tũkũrie Mũkũrwe-inĩ, Mũkũrwe-inĩ ĩtuĩke bũrũri wa kĩrorerwa. Tũrĩkĩrie Thank you mheshimiwa. mũno. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na kĩũria kĩu nĩwe ngũria, tondũ wahota gũkorwo ũtoĩ. We nĩ ũtũragia ciũria. Na ningĩ kũrĩa mahĩtia. Tondũ thaa ici, Nĩũĩ watho wa ngi? Watho wa ngi? Watho wa ngi ũrĩa mũnene biũ. Nĩ ũĩ? Kangĩgũtarĩ ngĩkwĩre. Aya. Watho wa ngi rĩ, wa mbere, ngi yendete handũ he gĩko, na handũ haranunga. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ĩngĩũka handũ hatheru, hena thubu, ũigĩtwo haha igũrũ, na okorwo ndũĩ, ũthiĩ ũrore kuma ũmũthĩ. Yũkaga thubu waiga harĩa, tondũ mũthuri endete thubu na andũ othe mendete thubu. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona, ĩkaga magũrũ ũguo ĩkauga, no horie thubu ũyũ, no bĩre thubu ũyũ na thutha, tũnyue ithuerĩ. Ona na mbere nĩ njũĩ kũbĩra, tũnyue ithuerĩ. No arega mau merĩ rĩ, ngũtonya thubu-inĩ ũyũ ngue, nawe ũite. Ĩyo nĩyo policy ya Raila. Atĩ, twarega gwĩtĩkĩra coalition, na twage gwĩtĩkĩra mbere thubu ũyũ tũkorwo twĩ thirikari-inĩ ya mũgate, egũtonya thubu-inĩ tũite, no nĩ twĩkĩrĩte gĩcungi. Thubu-inĩ ndeto, Ndetonya. Thubu-inĩ ndetonya. Mũgate ũyũ tũranengera Uhuru ũrĩa slice, wĩ wothe, ũguo ũhana wĩ wothe, na mbata tũmũigĩre hau. Agĩrutaga tothi akahakĩra mũndũ ũrĩa ekwenda nĩ ũndũ wa democracy, tondũ tũkũmũhe all the powers. No gũcoka harĩa Kibaki athĩnagio nĩ mũndũ ũyũ mũthuri ũcio, tiga nĩ gũthĩnio Kibaki tũkĩrĩ kũnene mũno. Structure ya Kibaki ekĩrire nginya ũmũthĩ nĩcio iratũteithĩrĩria. Korwo Kibaki ndarĩ na mũndũ wa kũmũthĩnia, Ũmũthĩ ũyũ tũngĩrĩ kũnene mũno makĩria. Economy Rĩu na yakũraga na ithuĩ- 7 yes. 7%. Na ũmenyekane atĩrĩrĩ, Kibaki akinyire economy 7%, Raila agĩũka akĩmĩthũkia. Mũtu warĩ ciringi 50. Yes, Uhuru akatindĩka atindĩka economy twamĩkoria anga ĩ 2%. Uhuru akatindĩka atindĩka o ũrĩa twathiĩ gũcenjeria ningĩ 7 rĩ, ningĩ mũndũ ũyũ nĩokeka atĩa, nĩamĩikũrũkia ciaigana nĩ ciaigana. Haya. Nĩyo ciarwo tũkuongithia. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũka, mheshimiwa, nĩ ngatho mũno. Thank you Ũgeithie mũno. mũno andũ a Mũkũrwe-inĩ. Ngũmageithia biũ. Na mheshimiwa, ũgeithie mũno andũ a Tetũ. Nawe mheshimiwa, ũgeithie mũno andũ a Naikuru. Thank you. Na ũgeithie mũtongoria witũ mũno, nĩ ndĩramenya no mũrĩonana. Ũrĩkũ ũcio? Ĩ mũtũ Uhuru. Ah, ĩni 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 ĩni. Tũtikoragwo na atongoria. Eh, no mwe. No ũmwe. Baba ũrĩa wa biũ. Baba wa biũ. Baba wa biũ. Tiga akambo. Ndũhe baba wa biũ no akambo. Arĩ baba na babu. Eh, na babu. Ũyũ nĩ babu Etwo kwanja. babu, babu Bonoko. Eh, babu Bonoko. Ĩĩ, na tiwe tũrarĩrĩria. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere, no ũmwĩre tũmwĩkĩrĩire mburoko mũno na ithuĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtũthikĩrĩirie na gũtwĩrorera na gũtũhe mathaa maku. Mũndũ wothe wahota gũtũhũrĩra thimũ, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kameme TV. Ngwĩre ngwenda gwĩtĩkia atĩ ũguo mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri akorwo akiuga atĩ tũtigakorwo twĩna guoya, tũkorwo twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na maũndũ mothe magagĩrĩra tondũ wendi wa Jehova, na ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ tũkoragwo tũrĩ andũ etĩkia Ngai.